gukorwo na mugeni witagwo William Kinuthia uria niwe mwene Rapids Camp Sagana. Reke tuigue rugano rwake uria rutarie. Karibu sana bwana William thiini wa tabarira ya kwigirika ruraya. Thengio muno, ndakena muno. Niĩ nĩ director wa Rapids Camp na ina miaka 15 riu, na nĩ tukirutaga mawĩra ma water sports, na nĩ tukenaga muno rĩrĩa tũraserve Kenyans na kumarehera maundu tofauti kidogo, maundu maria matararĩ kuo bũrũri-inĩ mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. Koguo ndĩ gĩtĩo kĩnene na ndĩ gĩkeno niĩ ta William ukorwo rĩrĩa ndĩracemania na group cia andũ aingĩ nĩ ngenaga muno. No twende kumenya William Kinuthia no background yaku mathomo kuria wathomeire kuria waciarĩirwo. Ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo rĩa Kagumo-inĩ. Kagumo-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩru, mwena wa Mathioya. Ndathomire primary ĩtagwo Mananga primary school na ngĩcoka ngĩgĩthoma high school Pati nene, ndacoka ngĩthomera Nairobi na ngĩkĩrĩkia gĩthomo na college yo ngĩthomera o Nairobi. Okay. Na college wathomagira kothi ĩrĩkũ? College ndathomagira ndathoma kĩndũ gĩtagwo marketing na little bit maũndũ ma civil engineering. Tondũ nĩ ndacokire ngĩgĩa kamweke ga gũkorwo ngĩnyitana na jeshi. Koguo harĩa ndathire ndanyitana na jeshi he maũndũ nderutire ma civil engineering. Tutaririe uthiĩte mabũrũri maigana, no magwete hihi? Mabũrũri nĩ thiĩte maingĩ. Nĩ thiĩte Ngeretha, nĩ mwetaga England, na ngathi Germany, nĩ thiĩte Faranja, nĩ thiĩte bũrũri wĩtagwo Greece, nĩ thiĩte Egypt, nĩ thiĩte America thiĩte cities hakuhĩ ciothe. Na nĩkĩo ndĩrauga mabũrũri 23 nĩ maingĩ na kũndũ kũingĩ nginya gũkũ Africa. Na mothe wathiaga wĩra? Mothe ndathiaga wĩra kũringana na wĩra wakwa ũrĩa wandwaraga. Ndathiaga wĩra. Nĩ mathĩna marĩkũ watũnganire namo tuge wĩ kũu mabũrũri macio wathiaga? Wa mbere kwĩ kũndũ ndacemanagia na language barriers, yani ũgakora ta rĩu Jeremani ũgakora ndiũĩ Kĩjeremani na ndĩ kũu. Thĩna nĩ barrier ya language nĩyo yakoragwo ĩ thĩna mũnene mũno. Na rĩu tondũ wacokire nĩ skills irĩkũ wakorirwo ũgĩlearn na kũ iria igũteithĩtie nginya thaa ici? Wa mbere ona ndĩ na kũu nĩ ndathire ngĩthoma maũndũ mangĩ maingĩ nginya ma maĩ-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ mwarimũ wa jeshi, nĩ thomithagia military skills cia maĩ-inĩ. So nĩ ndutĩte wĩra ũcio for the last 8 years. Gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Nĩ ndonire kwĩna opportunities nyingĩ. Nĩkĩo ndacokire tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ na ũgĩ ũcio wothe ndarutire rũraya, and especially mwenda sector ya ndĩ ya maĩ-inĩ, ti ũndũ wathiĩte na mbere, especially Mount Kenya region. Nĩkĩo ndokire rĩrĩa ndonire rũĩ rwa Thagana, ngĩambĩria ngĩciria nĩ wega kwambĩria water sports, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩraruta wĩra ũcio. Tondũ nĩ wagweta Thagana, tũtarĩria hanini ciĩgiĩ Rapid Camp Sagana na nĩkuo tũrĩ. Rapids Camp Sagana gũkũ tũrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩoneki ndambĩrĩirie ndonire ndĩ mwanake mũnini. Ndokĩte gũkũ ndĩ na mĩaka 14. Tondũ ndathire handũ haraihu mũno magũrũ. Twarĩ na mami witũ kana mami wa mami mũciari ũrĩa ũnjiarĩte. Na tũgĩũka na ngĩkena nĩ gũkũ. Ndona irurumo cia maĩ. Ngĩkiuga ndaneneha. Rĩrĩa nganeneha na ngĩe na wĩra nĩ ngoka gũkũ Thagana nyambĩrĩrie njake nyũmba yakwa. No mbeca ndiagĩire mũthenya ũcio. Nĩ ndoire mĩaka ĩngĩ 12 kũhota kũgũra ĩka ya mbere yakwa ya mũgũnda gũkũ. Nĩ services irĩkũ mũkoragwo mũkĩofa gũkũ Rapids? Rapids Camp tũofaga services nyingĩ. Actually, ithuĩ nĩ ithuĩ camp ĩ Kenya iki
ikaga activity nyingĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ guothe thĩinĩ wa East Africa. Tondũ twĩna 23 activities. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo zipline, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo whitewater rafting, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo team building, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo geckos, abseiling, nĩ tũrĩ rock climbing na ingĩ nyingĩ. Na actually nĩ twarĩ very fortunate, tũkoretwo maita merĩ tũhetwo mweke tũhana Rapids Camp ũhoro wa kũ-host mathako ma Africa mothe, Africa yothe, Olympic qualifiers for canoe. Na in terms of business, nĩ mũrecivaga andũ kuma nja wa mabũrũri mangĩ? The last 10 years tũrecivĩte mabũrũri 143 nationalities arĩa mokĩte gũkũ. Nĩ ũndũ woguo nĩ ndatuirwo chairman wa tourism Murang'a. Niĩ ndambĩrĩirie ndĩ mũndũ mũirũ wa mbere ũhoro wa camping thĩinĩ wa Sagana region. Tondũ nĩ wagweta tourism, reke ngũria, how is the state of tourism taici after COVID? After COVID rĩ, nĩ cokete rĩu. Ke tuge mwaka ũcio ũrarĩ ho 2022 nĩ racokire na njĩra nene mũno, tondũ na to gũkũ Thagana wiki, Thagana ĩrarĩ njiyũru. Tourism area no ya Sagana kũrarĩ kũiyũru. It was full to the capacity. December, November, December. Na to gũkũ wiki ona Mombatha ona kũrĩa kũngĩ kwĩna tourism Naivasha nĩ kwari reported very good numbers. Koguo nĩ kuonania andũ aitũ, wa mbere andũ aitũ a Kenya no ndĩmacokerie ngatho mũno, tondũ ũhoro wa kũinũkaga icagi-inĩ atĩ to nĩ December kana nĩ Christmas no wathiĩ ũthirĩte. Mũndũ akahota kũ-book rumu, andũ magaikara rumu-inĩ, magathiĩ mageka camping, mageka activities icio twĩnacio cia rafting na nyamũ ciĩtagwo plunge na maũndũ mangĩ maingĩ, ziplining. Rĩu ũkona tourism nĩ ĩpikĩte wega, na tũratarajia nginya mwaka ũyũ wa 2023 maũndũ nĩ magũkorwo mega makĩria, na numbers nĩ kũneneha to local peke yake ĩrĩa tũmĩtaga domestic tourism, but also international tourism. Yeah, we are very optimistic. Yes. Aya, rĩu we nĩ ũgĩkoretwo nja wa bũrũri na ũgathiĩ mabũrũri maingĩ mũno. Nĩ atĩa ũngĩtara mũndũ ũcio wĩna matanya ma gũthiĩ nja wa bũrũri? Wa mbere gũthiĩ nja ti kũũru. Rũraya nĩ ũgũthiĩ na ũgũthondeka mbeca. No mbeca icio kaingĩ andũ mahũthagĩra kũu. Tondũ noguo maũndũ me maritũ. Niĩ nĩ njĩraga Kenyans, mũndũ wothe wĩna meciria, ndũka waste time yaku mũno gwĩciria na kũu. Ambĩrĩria na kĩrĩa wĩnakĩo. O mbeca icio nini rĩ, ngiri icio 20 rĩ, ũngĩkorwo nacio rĩ, ambia nacio. Ndũkũbatara gũkorwo wĩna ngiri 500 o mweri kana milioni 1 o mweri nĩgetha ũtuĩke no ũrute wĩra. Wĩra ũyũ wambagĩrĩria thĩ. Ona nĩndĩraigua thirikari ĩkiuga atĩ kwambĩrĩria haha thĩ magacoka makamba wambatĩte igũrũ. Ti niĩ ndĩraugire, nĩo maraugire. Nĩ thirikari ĩraugire. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ndĩramenya mwĩroreri nĩ akorwo akĩthoma ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ rũgano-inĩ rwaku. Thengio mũno, ndakena mũno, na mũndũ wothe ũngĩenda gũka gũkũ no book, no athiĩ online. Website itũ nĩ www.raftinginkenya.com, na no atũhũrĩre thimũ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa website ĩyo no ũrore contacts itũ na ũtwandĩkĩre marũa na nĩ tũgũgũcokeria. Thank you. Thengio mũno.